Wanakukwa yani hata hiyo wajijue kwamba wanashughulikiwa. Nĩ ũndũ wa kuona andũ aitũ a mwena ũrĩa wa Kiambu ya mwena wa Kianda ĩyo twĩtaga Thika ĩyo sub county ithano nĩ makoretwo matekuona mabataro kana matekũhingĩrio maũndũ mao ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na kĩrĩa mekĩraga nyũngũ-inĩ ĩyo ya kaunti. Rĩu makinya andũ makiuga na tondũ katiba nĩ metĩkĩrĩtie gwĩtia motungata mao gĩkatiba makuhĩrĩrie, nĩkĩo maronire atĩ reke metie kaunti nĩguo motungata mamakuhĩrĩrie tondũ nĩ kĩhoto kĩao gĩkatiba. Na ũhoro ũyũ wa kuga tũkorwo na kaunti ĩgwĩtwo Thika, ithuĩ tũtirarũa na Kiambu, na ona actually nĩ tũraunga mũkono arĩa maratwara mwito wa kũgĩa na Thika City tondũ maũndũ mau merĩ nĩ maratwarana. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ta Thika sub county na kaunti ici ingĩ ithano tũnyitanĩte iria tũrenda gũtuĩka kaunti rĩ, twarora ũhoro wa mbeca iria tũgenerataga gwĩ Kiambu county, nĩ tũrauga nĩ ithuĩ tũgenerataga iria nyingĩ. Ithuĩ tũgĩtia kaunti itũ rĩ, tũretia nĩ tondũ nĩ tuonete kũringana na ũrĩa devolution ĩratũtwara rĩ, nĩ tũbatairwo nĩ tũcokanĩrĩre tũrie atĩrĩrĩ, devolution ĩno rĩ kuma twanjĩrĩria 2013 rĩ, resources nĩ irakinyĩra andũ, ũtongoria nĩ ũrateithia andũ harĩa marĩ. Andũ acio marauga tũnyihie rĩ, meha